Ado ashe tano makwerire mutinini wa farafara uri uhanikire farafarine ya ebugu thie munyata na age atato magurara uru thutha wa rori imwe iria yuma na thibidi nene kuringa ngarini ni thutha wa ndereba wa rori iyo gutemwerekera. Arĩa magurarire marathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Embu marĩ na nguraro njũru, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Embu ya rũgongo John Moisio. Hapo awali watu watatu waliokolewa na kukimbizwa hospitali. Mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa Eruma mwena wa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Chogoria thutha wake kũraga cũe wa mĩaka 81. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa itũũra rĩa Gatangi Titus Kafuria augĩte Cliff Munene aroragire Joyce Egoji mũthenya wa ira mathaa ma thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ thutha wao kũgucania. Alikuja hapo kwa kioski yangu sababu si mbali kutoka kwa nyumba yake. Akaniambia Munene amempiga na chai, amemwagia chai ikiwa na moto. Na kwa mwena wa Chogoria arutwo kenda anake mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Chogoria thutha wa gwĩkwĩrwo gũkorwo macinĩte nyũmba ciao cia toro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Arutwo atatũ marĩ a thukuru wa sekondarĩ wa Kabui na angĩ mũgwanja kuma sekondarĩ ya St Daniel Tharaka Nithi. Kaunti-inĩ ya Naikuru, mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 29 nĩ atharĩkirwo na kũhũrwo nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Mũrũnyo thutha wa kũnyitĩkana agĩkenia na ng'ombe. Mũndũrũme ũyũ aingĩrire kiugũ-inĩ kĩrĩa ng'ombe ĩyo yuma hĩndĩ ĩrĩa ene mauma mũgũnda kũmunya mboco na thutha ũcio kũmũkorera akĩmĩhahama. Akona ng'ombe kama tano amelepu. Sasa hivi moja amelepu ili ya Mũrũnyo, ingine amelepu ili ya Wanyororo, ng'ombe tatu amelepu Dondori. Na ni jamaa akona na virema za mapanga, uso kwa miguu. Lakini ndawaja tu. Hadu ine Hakameme TV jitagu Wajeri Wakariuki.